unjitire thumu haha uguo niguo bururi wihunie arimi maratarwo magarurire njira iria marimaga nacio cia kiriu. Kuringana na thuthuria na ataramu a urimi wa kuhuthira ndawa na fertilizer ni uthukitie tiri watukania na ugaruruku wa riera, irio ikahuka na uguo icigo ngurani ikagumirwo ni ng'aragu. Uria riu turera kana campaign iria twinayo ni kwira murimi wothe wi Kenya acenjie njira cia mirimire tondu tiri already ni unogete, na koguo urenda gukorwo ukirimwo na njira ya kuhuthira thumu na nigetha ucokie muoyo uria wari naguo mahinda maria matene. Aria mahimbiirie urimi wa unduire ni maganite umithio uria ukanite naguo, indi marona irio iria citangithukira miri. Ni nyonete ugaruruku munene muno tondu irio citu ni irakura wega na igakura ciina hinya. Tiri ni undu wa gukorwo wi munuru, igakorwo itirakorwo na mathina igikura, na andu ni marakenera irio icio tondu ni mambiriirie kumenya bata wa irio iria itakuritio na ndawa na iria ikuritio na njira ya kinduire, nigetha matigakorwo na mathina maria macoka kurehwo ni ndawa iria cirahuthirwo thiini wa urimi. Murimi wothe uriumaga na irio gwake agoka akarehe thoko akauga ni certified, ni organic, no nginya irio icio ikorwo ci certified na tukagerera kuri arimi acio tukona ni matirimite na ndawa, ni marimite uria kwagiriire, nigetha tutikage kwenderia andu irio tukimeraga ni organic na ni indo irio iria cirimitwo na ndawa. Gukiri uguo ni kwendekithitio thirikari igathike kigina kiiganu gia guthomithia muingi wega wa urimi uyu, nacio thirikari cia county igatarwo cigathike mawatho ma guthomithia arimi urimi uyu. Indi ithuĩ ta mashirika matari ma thirikari no tuhimice thirikari irore undu ucio na njira ya kuwaka na njira ya kuukiria, nigetha gukinyio kiwango kia 15 harĩ 100 ya utonga wa bururi hindi roraganio hindi ya budget cigathie mwena-ini wa ngirigaca itegucarĩrĩrio kuria iragererio ati ni thukuru-ini ati ni iragerio ministry-ini ya health iria igwitwo ni cia guthomithia murimi munini na murimi munene na uhoro wa gukuria irio thiini wa bururi itigacoke thĩ wa icunjĩ gĩa 15 o ta ũrĩa bururi witũ wandĩkanire na mabũrũri marĩa mangĩ in other protocol. Retwo makigeria guthondeka policy kana mutaratara uria uriteithĩrĩria Kiambu County gukorwo onayo igiteithia arimi gukorwo na urimi uyu tari wa kuhuthira fertilizer. Thirikari ni yuritio gukorwo ikiongerera kigina kiiganu hari ruhonge rwa urimi niguo guthomithia arimi urimi wa kiunduire niguo macoke kuihuria irio makombe-ini mao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.